Itaitarĩ na ene cio ikũiyũrĩte mucemanio-ini wa atongoria a Embu uria Ngavana Martin Wambora araharĩrĩirie, no atongoria aingĩ matinekinya mucemanio-ini ucio, makiuga atĩ mucemanio ucio urabangirwo nĩ mũndũ ũmwe, atongoria acio angĩ othe matigĩtwo nja. No gũtĩra kwa atongoria acio gũtinagiria Wambora atabanie mucemanio ucio. There is a small number of leaders who prefer to incite wananchi for political gains. This should be our focus in this meeting. We need to resolve, without mentioning names, we need to resolve that we shall do whatever it is within the law and decency to influence those few who join the Noah's Ark of peace, love and unity. Atongoria arĩa magwĩkinyĩtie nĩ mamenereirie itua rĩa atongoria arĩa matanekinya makiuga atĩ gĩko gĩkĩ gĩtirateithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre wa aikari a mwena ũcio, kuona atĩ mucemanio ũcio urabangĩtwo nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa atongoria acio mangĩrutithania wĩra hamwe. Just to emphasize that we want to move in a united way, and the resolutions that we make from here they'll be far-reaching. Atongoria arĩa matanekinya mucemanio ũcio matongoretio nĩ seneta wa tene Lenny Kivuti nĩ matabanirie mucemanio wa mwanya kũrĩa Kivuti augire nĩ aretitwo mucemanio ũcio wa Wambora. Last evening I got a lot of information how that meeting is supposed to humiliate me, and for that reason I would rather wait until a meeting of unity is called by all the leaders of Embu County. Teti wa ihinda iranyoma Nyaga auma mucemanio-ini wa Kivuti mũgarũ na mũrũ wa nyina Joe Nyaga ũrĩa ũgũthiĩte mucemanio wa Wambora augire mucemanio ũcio urabangirwo nĩguo gũteithĩrĩria Wambora kwĩyakĩra rĩtwa, kuona atĩ rĩu ndarĩ na ngumo njega. We have subterranean issues, iceberg issues that need to be sorted in Embu. Let me advise the acting governor Wambora, because there is a de facto governor in his wife. Atongoria arĩa mathire mucemanio wa Wambora maugire nĩ meharĩrĩirie kũrutithania wĩra nĩguo moke na njĩra cia gũteithĩrĩria na gũkũria aikari a kaunti ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Kate Muthoni.